Thikũ nini kuma andu ana aria maraikaraga nyumba-ini ino gutuika mari na murimu wa COVID-19, riu nyumba ino ni iyukitio na gutuo ceceni ya quarantine na mihango ya guthima aikari ikanjiriria. Na nikio timu yakwa riu ikuria Ruaka nigetha ihote gutest andu acio, na riu nyumba iyo itagwo Jade Heights ni declaretwo ni quarantine, gutire mundu ungiuma kana ungingira. Oho dawa ni iguthie na mbere kuhuhiririo ndonyo-ini ciothe iria iriganitie na nyumba ino, hamwe na iria iri hakuhi na Ruaka ta matura ma Kihara, Karuri na Wangigi. Umuthi meguthie maingire Mucatha, mathie Karuri, marorete Gacarage na mambate Ndenderu, nigetha tuhakikishe na haria agwo nyama tuhakikishe ni twahura dawa kundu kuu guothe. Thibitari wa Tigoni ukiigwo keheri-ini na arwaru aria marari kuo guthamirio thibitari ingi kaunti-ini niguo ihuhiririo dawa na kuhariririo gwikirwo itanda, na niguo orio igathikwo mitambo ya kurigita na kuigwo arwaru a murimu wa COVID-19 niguo kuongerera itanda iria cigitwo keheri-ini kaunti-ini ino. Andu aya marigiceirie hau, andu ari Muru, andu a Ndeia, andu a kuria Rari, ni tuhotete gutuma ndagitari iria irakoragwo kuu Rari igatumwo health centers icio na tuongerere dawa nigetha muigue hangiko hatari na thina munene ndugitinda ugithie Kiambu, no thibitari wikinyia weekend ino wikinyia Jumatatu ni gukorwo dedicated na itanda na maundu mothe uhoro wa kuhurana na COVID. Ni makinya maria thirikari ya kaunti ya Kiambu itacoketie hari guthaitira aikari ayo kugwatania na gutherema kwa murimu wa COVID-19. Handu-ini ha Inoro TV kuma Thika kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.